Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Niĩ na nikagĩtwo DPP na ndage kunyita ugeni o rĩngĩ. Tukorwo tukĩrora ground muthenya wa umuthĩ ĩragĩkorwo ĩkiuga namna gani. Umuthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa mbeca. Mbeca iria ndĩrenda twarĩrĩrie rĩ nĩ mbeca iria ciĩtagwo cia Hustler Fund. Rikana mbeca cia Hustler Fund rĩ twakorirwo tukĩrĩrĩrwo nĩ mũgathe president kahinda karĩa akĩrĩ deputy president agĩka campaign ciake agĩkiuga akĩingĩra ũguo rĩ mbeca ciĩtagwo Hustler Fund rĩ nĩ cigagĩkorwo cikerekererio kwĩ mũingĩ nĩguo magĩkorwo magĩteithia we wĩ hau rĩ wĩna gabiacara gaku rĩ ũkorwo ũgĩkahũra njeki kana we wĩ hau rĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩanjĩrĩria gabiacara gaku rĩ ũkorwo ũgĩhota gwĩka ũguo na njĩra njega. Koguo rĩ mbeca icio rĩu nĩ cirakĩrekereirio na nĩ mbeca nyingĩ by the way cigũkinya bilioni ta 50. Koguo we wĩ hau rĩ make sure ona we rĩ nĩwe gwatĩra kĩndũ gĩtagwo Hustler Fund. No rĩu rĩ reke njambe ndĩmũtarĩrie atĩrĩrĩ nĩguo ũkorwo ũkĩona mbeca ici rĩ qualification nĩ irĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ no nginya ũkorwo namo nĩguo ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici. Ũndũ wa mbere rĩ no nginya ũkorwo wĩna gĩbandĩ gĩa Kenya ũkorwo wĩna mĩaka 18. Ũndũ wa kerĩ rĩ no nginya ũkorwo wĩna sim card either ya Airtel ya kĩndũ gĩtagwo Safaricom kana Telecom na ĩkorwo ĩkĩregistrĩtwo na kambuni iria cia mbeca okorwo nĩ ta Safaricom tondũ andũ aingĩ makĩhũthagĩra Safaricom rĩ ũkorwo ũregistrĩte kĩndũ gĩtagwo M-Pesa. Wagĩkorwo ũgĩkĩte ũguo rĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ ũqualifyĩte gũkorwo ũkĩreceive kĩndũ gĩtagwo Hustler Fund. No he kaũndũ kangĩ raini yaku rĩ no nginya ũkorwo ũmĩhũthĩrĩte gwa kahinda ka mĩeri 3 ũguo nĩguo ũgĩkorwo mũndũ ũgĩkinyanĩirie ikĩro cia gũkomba mbeca ciĩtagwo cia Hustler Fund. Mbeca ici rĩ tũrakomba atĩa? Ũndũ wa mbere rĩ he kĩndũ kĩragĩtwo app no ũkĩhũthĩre app no ngwenda tũhũthĩre njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya kũhinya *254#. Wahinya *254 kahinda ka mbere rĩ *254#. Wahinya rĩ nĩ gũkũrehera option ya kũregister na kũrora terms. Rĩu rĩ ngwenda ũhinye kĩndũ gĩtagwo kũregister werũ na hau rĩ nĩ gũgwĩtia kĩndũ gĩtagwo M-Pesa pin. Ya gwĩtia M-Pesa pin rĩ ũgwĩkĩra na nĩ gũgĩkũrehera ka message kagĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ wakĩregister na kĩndũ gĩtagwo Hustler Fund. No nginya weterere mathaa megũkinya merĩ nĩguo ũkĩrwo mbeca iria ũgagĩqualify gũkorwo ũkĩheo kana mbeca iria ũngĩqualify gũkorwo ũkĩheo. No rĩu rĩ he kĩndũ gĩtagwo interest iria marakĩheana tondũ marakiugire mbeca ici ti cia bure wakomba no nginya ũgĩkorwo ũkĩrĩha. Koguo rĩ interest ciragĩthiĩ o ta ũũ ũngĩkomba kĩndũ gĩtagwo 1000 rĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩhwo kahinda-inĩ ka thikũ 14 rĩ 1000 ũkũrĩha ciringi 3 warĩha on time. Rĩu ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo interest. Wakomba 1000 ũgũchanjwo ciringi 3. Koguo rĩ wakomba 50,000 rĩ ũgũkorwo ũkĩrĩha ciringi cigũkinya 150 karĩa nĩ gacunjĩ karĩa ũkĩagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩha kana eta interest ya kũheo mbeca icio ũrakĩigua cia Hustler Fund. Koguo rĩ na by the way rĩ he kaũndũ kangĩ ningĩ andũ matarakĩmenya atĩ wakomba 1000 rĩ he gĩcunjĩ gĩa 5 kĩragĩkorwo gĩkĩrutwo. Gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ gĩakĩ? Gĩcunjĩ gĩkĩ rĩ kĩrathiĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo pension. Ĩni ũgagĩsave ita pension. Pension nĩ mbeca iria ũkĩheagwo thutha wakĩrĩkia gũkũra tũndũ ta tũu wagĩikangia tũmĩaka. Koguo we wakorwo ũgĩkomba 1000 rĩ thutha wa kahinda wa mĩaka ĩigana ũna he mbeca iria ũgagĩkorwo nacio account-inĩ yaku ya pension. Oho rĩ he gĩcunjĩ kĩngĩ kĩragĩthiĩ saving-inĩ ya kawaida. Koguo rĩ wakomba kĩndũ ta 1000 rĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtinio ciringi 50 ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ saving-inĩ. Koguo rĩ wakomba 1000 rĩ he gacunjĩ karĩa gagũkorwo gakĩrengwo na nĩ ga ciringi 50. No rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ tondũ mbeca ici nĩ ciakĩrekererio mũingĩ-inĩ rĩ tũmemenyi rĩ na memenyi rĩ iria cigĩkiugaga atĩ wĩra wao no kũrĩa mbeca ciene rĩ tondũ nĩ tũkĩonete by the way mbeca nyingĩ cikĩrĩo nĩ twakĩonire cia NYS pension cia andũ akũrũ bado no cikĩrĩagwo. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ mũgathe president witũ rĩ William Ruto rĩ nĩ njĩra irĩkũ ekĩrĩte atĩ mũndũ ndangĩhota kũiya mbeca ici kana nĩ mĩkakati ĩrĩkũ ekĩrĩte atĩ andũ matingĩhota gũkorwo makĩiya mbeca ici. Na kaũndũ kangĩ rĩ ũngĩgĩkomba ũremwo kũrĩha rĩ gũgagĩkorwo gũgĩthiĩ namna gani? Icio nĩ ciũria andũ marakĩũria na tokorwo o ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere rĩ nĩ tũgagĩkorwo tũgĩcokeria. No ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo no ũkĩhote gũkomba rĩ tũtigĩthiĩ ithuothe tũgagĩkombe nĩguo tũkorwo tũkĩyaka na tũkorwo tũgĩaka kĩndũ gĩtagwo bũrũri. Ngina kahinda kangĩ rĩ maũndũ no Hustler Fund.